Makiria ya mbeũ njithi 100 kuma itura-ini ria Gaichanjiro na matura mangi maria mairigiceirie ni mahetwo mathomo megie muikarire mwega o undu umwe na ugwati wa uhuthiri wa ndawa cia kurebia. Ciana citu niguo igatuika ruriri rukehokwo no nginya mitugo yawe ikorwo imirungireru. Undu wa keri ni uhoro wa home environment. Aciari ni mabati korwo na ciana ci mucii to mwana wothe akiuma guthi gwika maundu maria mothe arathi gwika akoragwo imite mucii. Undu wa gatatu ciana ibati korwo na kindu kiretwo independence, cimenye maica ni mao, muturire ni wao. Cia kurebia ni itumaga na mundu arware murimu wa ini ta liver cirrhosis, makagia na asas ni ndwa kunywa njohi muno. Ndawa cia kurebia iri na maundu maingi muno moru tondu nicio iratuma ciana cietigire, ikaga gwitigira na ikanjia gwikaga maundu ma gwika ma urathoni, makanyitaga andu agima, makanyita twana. Muoroto wa mathomo maya ni guthara mbeũ njithi kumana na ugwati uria mangetheire wa kuhuthira ndawa cia kurebia o undu umwe na unyui utari na kihariro. Wakorwo ni kwina unyui wa bangi muingi, kwina maundu macio mangi maingi na tukoiga ta andu a itura na andu aria moimite itura riu na andu aria nini no tugwiciria uria tungihota kunyitana, aria aitu amwe marahuthira ndawa ici tumaririe na aria megutiga tuhote gukinyira acio angi. Ni twakorwo na ihinda riega ria kwaria nao na kurio ona moiga ni megwitikira either gutiga kana kunyihanyihia na amwe ni megwitikira na kwariria ciangi nigetha macenjie uhoro ucio. Na oriri bunge ya kaunti ya Murang'a irakorirwo yatangatha mubango wayo wa kuhurana na ndawa cia kurebia, mujumbe wa guthukio Lucy Nyambura na hinyiriirie bata wa unyitaniri angikorwo ni turenda kuhurana na biacara ici. Wendia wa ndawa ici ona aria maragiturehere mamenye ni marahitia, koguo ndeto ino ituike turoria ituike a daily conversation in our homes, in our churches, ituike a daily conversation nginya macukuru-ini maitu kana mucemanio ta uyu tuma naguo ni twaririo ni arimu aitu wega muno horo wa ndawa cia kurebia na maundu mangi. Koguo turenda ndeto ino ndikorire na ndigatuike tu no kwariririo, koguo twaria tugacoka tugakinyukia makinya ma kiwatho ma ku make sure ati maundu macio turauga na maundu maria tureciria magirire gwikwo horo iguru ria maundu ma ndawa ni mekwo na ni twahonokia mbeũ itu njithi. Otherwise tungikiaga gwika uguo mbeũ itu njithi ni kuhuka. Na kuona wagi wa mawira ni ukoretwo kinyitithanio na yuthi aingi kwingirania na mitugo ino, riu mbeũ njithi ni moritio moe mieke iria iraheanwo ni thirikari niguo gwikuria muturire-ini. Mawira maria mothe thirikari ireka 30% magathie kuri andu aria nini na atumia na andu aria mari mawathe. Koguo kiria ingienda kwira andu anini, kwina mieke mingi muno thiini wa thirikari, programu cia thirikari, matige guikara kuria mucii maumire tondu ona kiugo kia Ngai gitwiraga ringaringa ni ugwika atia ni ukuhingurirwo. Koguo andu anini matigaikare na thutha, moke na guku mbere, mehe hinya na meitikie na mehe hope na macenjie attitude ya kindu gitagwo dependency, ati no mahote kwirutira wira na makurie muturire wao. Tena riakwa kwi mbeũ njithi no ndimere ona o meyumirie tondu kindu kiria tureka ni kuria tuhithite iheo iria twina cio citu na kuu micii-ini na tugoka tukemena, koguo tukaga bata wa muturire witu. Handu-ini ya Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.